kwamũrwo kũrũgamĩrĩra Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ĩgimaine na maũndũ ma ũgitĩri na ngwatanĩro ya bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ nĩyambĩkĩte kũmathũrima kũrĩa ana ao ũmũthĩ macoketie ciũria marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩguo gũtabania ũigĩrĩrĩki wao harĩ ũrutĩre wa wĩra ũyũ. Because in terms of diplomacy, economic and commercial diplomacy is an issue of pushing the interests of your country so that you can create a balance. Hamwe nao nĩ Barothi Isaac Parashina agĩtanywo kũrũgamĩrĩra Kenya bũrũri-inĩ wa Nigeria, wabici ĩno ĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Abuja, Janet Mwawasi Barothi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda, Kwanjiriria akĩrũgamĩrĩra Kenya bũrũri-inĩ wa cikaro cia wabici-inĩ cirĩ mũciĩ-inĩ wa New Delhi, ũndũ ũmwe na Jane Wairimu Barothi wa Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa. People to people, business to business, cement relations between countries, and also to market yourselves, to undertake also part of public diplomacy through digital space. Kamĩtĩ ĩno ĩkorirwo ĩkĩmagereka gabirũ kũhetũkĩra kũmoria ciũria cia ũrĩa makũgacĩrithia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũhũri wa biacara. No Janet Mwawasi nĩakorirwo na ihinda iritũ kũihũria ciũria cia amemba a kamĩtĩ ĩno ciĩgimaine na ũhĩgĩrĩru wake wĩgimainie na maũndũ ma ngwatanĩro ya mabũrũri kumana na ihinda inini rĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra ũyũ. And then there's the question on how you will raise the trade balance so that I don't get comfortable. I believe that there's a lot more to be done. It's already in our favor, but that's not enough. We can always do more. We will, if approved, or once I take up the position, if this Honourable House permits, we will look at having more marketing strategies in Rwanda for our products and goods and products. Uthurimi ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio nginyagia tarĩki 4 mweri-inĩ ũkĩte. We had about medical tourism, but we want this change to medical diplomacy, such that both countries benefit from this. Right now it's one-sided. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Maina wa Mũcwe. Na gĩtĩo kĩnene mũrori wa Kotobe twĩkĩrĩe ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ tũracokereria.